mangĩharwo maraharwo nĩ kũhithania maũndũ ma beti mwagĩrĩirwo nĩ gũkua na ti kũharwo ngui ici mothe raharwo ngĩrokua mũrahithanirie maũndũ ma beti mothe thaa ici mwĩhakuhĩ gũturĩndi ciana ciake mwendie nginya ciana tondũ gũtirĩ thirikari ĩgĩkĩnyita mũrĩ untouchable ngui ici nĩ project cia thirikari tene maraharũrĩrwo kũ Tenema hospital ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ kũu matheca cindano othe makome mathiĩte mabuete beti takataka wao he mũndũ wa bata wĩ kũu tiga ngui project cia thirikari manyuaga nacio kũu kwa beti nyũmba mbere ya ciana icio nĩ atĩ itonete mũrecia tũkirĩte mũgecira tũkirĩte nĩ gũkena ciana cia beti nĩ njũru gũkĩra ũguo mũreciragia ti o mũraiga atĩ mena kanyarĩ ĩyo nyũmba maũndũ marĩa rekagwo nĩ ironaga ũũ no korwo ndĩrahenania mũthiĩ thukuru ĩrĩa mathomagĩra matũire mekagwo therapy nĩ waganu nonsense maũndũ maingĩ mũno njũĩ ngirĩte namo haha ciana icio itikaneo touch iraigĩtwo moko-inĩ in danger nginya nyina muoyo na beti ndangĩraririe nĩ kũhũrwo nĩ mũrũme ũcio wake so andũ me wĩra ndacoka ndaigua ngina aini me thibitarĩ kana nĩ gũ stage nĩgetha story ĩno karangu mũmenye nĩ project no arĩho manjie gwĩka kĩũndũ aini acio othe amwe nĩ HSC nĩ marĩhagwo nĩ thirikari gũ stage maũndũ koguo nĩ manjia kuga atĩ nĩ maraharĩrwo gatema kĩrĩa maraharwo thakame othe nĩ matũkĩte itina nao maraharĩrwo Kenyatta maraharĩrwo gũtandĩka ihau rĩu mararĩire nyama kũrĩa kuona ngarũiya magĩrĩirwo nĩ gũkua na ti kũharwo ngui ici mothe raharwo ngĩrokua tene maraharũrĩrwo kũ Tenema hospital ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ kũu matheca cindano othe makome mathiĩte mabuete beti takataka wao rĩu karangu muraya ndakũhonokaga rĩngĩ atĩra no nĩ thutha wake gwĩkora handũ haceke thutha wake kũrekeria ndũmĩrĩri ĩgiĩ igongona rĩrĩa rĩrarĩkirie kũhanĩka rĩa mũini Ngarũiya Junior na gũtiga aini matiganĩte a nyĩmbo cia gospel na content creators hatĩka-inĩ thutha wa kũrĩkia kũrĩa irio irĩ na thumu. Ũũ nĩguo Karangu Muraya andĩkĩte kũgerera page-inĩ yake ya Facebook ngĩmũquote: If you have a friend who attended last night event of Ngarũiya Junior King of Kigosho, please check on them. Niko hosi na siuko poa pia. Nĩ post ĩtumũrĩte mawoni matiganĩte ũkunene cia ũkinyanĩria ũndũ ũrĩa ona ũhiũhĩtie na kũrakaria mũmemerekia ũmwe wa ũkũrenda-inĩ cia ũkinyanĩria ũĩkaine ta shîru wa Okland na kwanĩkania oro ũndũ ũmwe na gũkĩrĩra Karangu Muraya akiuga atĩ Karangu nĩ project ya thirikari na ũguo gũtirĩ ũndũ ta ũyũ wa kũharwo wĩho. Oho shîru wa Okland nĩongereire na kuga atĩ maya no mamwe ma maũndũ marĩa aini megũcemania namo thutha wa gĩkuũ kĩa mũini Betty Bayo. Listen what she has said live na gũtiga akenya magegete mategwĩtĩkia. Karangu nĩ arĩ hahe sendo mwakomere gĩtanda gĩa thibitarĩ mũndũ kũhe toro thaka ino kagĩkoma tiga twaibũrĩirwo nĩ mĩrĩ arakarĩte mĩrĩ wahece kĩrakara kiumbura akiuga mũthuri wake narahe toro thaira na kainũka karamabangana na Karangu akĩhothithia aririkana ĩyo nĩ wĩra Karangu akorwo nĩ ohoka kũndũ arĩ Karangu athamire ndikana imĩte China kana na kũgwĩtagwo India kũrĩa atũire ateng'eraga agatũhothithia mirioni magana gũtũkama India kũrutagwo andũ na 30,000 nĩ tũrarutire irĩtu erĩ muthenya ũngĩ tũracangire mirioni 30,000 nĩ 24 gũthiĩ India twatũra tene ya Karangu mirioni 5 atware gatika mũndũrũme ũngĩ maratũire mateng'eraga nako getagwo John tĩmara nĩ kora maitho gakinya India makahingũka makaracoka rĩmwe chwa ta thitima yakĩtio hua na marorĩte ira mũndũ akaimba magũrũ rũcio makaimbũka nĩ tũtiamenya nĩ karĩ kĩgũrũ arĩa kĩragĩa plastic to India gũtirĩ kĩndũ gĩtendagio athire akĩgũra magũrũ meho arutoko na kũhana gwake ta kĩnyamũ kĩrĩa gĩa gwĩkĩra nda atũronanagia kũgũrũ ũrĩa kũimbĩte gwakinya gwatũrĩkaga nĩ manyamũ ma kũgũra maharũkagio twaiywo nĩ Karangu twaiywo nĩ handũ Karangu ũrĩ na mũgetĩkia Karangu nĩ mũkora Karangu ndarĩ na audience mũnyite ona icio mũronaga ciĩtagwo boti hĩndĩ ĩrĩa mũronete hĩndĩ ya mathiko ma Betty mũkonage na andũ 10,000 maramwona ciĩtagwo BOT no thiĩ Google boti nĩ ndũ ti andũ mũronaga nĩ andũ 1,000 kana 2,000 maramwonaga 9,000 nĩ boti ũguo nĩguo mũhenagio nginya mũkandivatici na andũ tĩ maronwo nĩ andũ 10,000 nĩ boti kanitha tĩkena andũ 16,000 20 marona ciĩtagwo boti gũtũra nyumbũraga thiri ciothe cianyu nĩgetha andũ makamũhe nginya advertisement na mwĩna view nyingĩ na mwĩna andũ aingĩ maramwona TikTok nako nĩ boti ũngĩka mathabu ma andũ arĩa mareka tĩ hau rĩ na marandĩka message menya ici nĩ boti nginya kanitha tĩkonagwo ona kanitha kangĩte karonwo nĩ andũ 16,000 20,000 o Sunday nĩ boti ciĩtagwo BOT no cũcũ akũrũ matigĩciũĩ na andũ arĩa mũtarĩ mũracanũka no ũngĩ ũraharwo tiga Karangu anga naũ no ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ agĩthiaga one makĩhona rĩu tũiga makue mangiuga tũrahoya makue no kũhona mangĩhona ũguo ningĩ nĩ mauma thibitarĩ marenda gũteanĩria ndeto ici cia mũndũ ũyũ ũrakuire ta rĩu itirĩ irario kũndũ cia Maina aretwo something Maina aretwo nakũ tandĩka irĩtũ marĩtwa ma mũndũ ũcio ũrakuire
hena ndurathi na mbere ukona karangu kwa project ya thirikari arihagwo musara wa gwika visanga na sarakasi akaumeria yundu ni matingitura ciaga tondu no nginya mbiririe na kuharwo kure aretwo atia mundu cio uroragirwo maina uri uraheirwo thumu nginya kirabu kiretwo te mutiandike haha ngari-ini anga ngari-ini anga nako ora kiandikitwo atia tandikai hau acio the makibatie gukua takiri mundu wa bata wi hau kario maraya maria maroragire beti maima kuo njohi-ini iyo nonsense no kario ni bati uramagira aretwo cia takataka andu ti makoo magithumbuka muno nini no ni menyaga ni ndamuiteire muture ndokire kwanjia ucui na andu me wira ni andu ingi muno mathinite na mapasta na mayo matirahotherwo tiga cia me Kenya guti mundu uca kuhotha ni kuiywo no nginya twire andu mamutura mutuyite mutikuiya ringi America twahothaga tandu akigumbe cira ciothe ndateire ndu wa cui yo otona mutumia urarira tugetikia tukahura thimu tukaheana mbeca otona mutumia ura tutiamenyete twareherwo project guku tugira tumine ya mbeca citu iamenyete cui ici ni ni anene project mutumitwo ni thirikari getha matwenderie migunda mokire na ng'ano cia maheni tukimane mbeca citu ciothe magicoka makanjwo turehere mathina mana kuria Murang'a thiini Nyeri thiini andu marakua andu maraharwo the meke ngui cia takataka kumbe ni mwari mubango tukibaya ti Kenya yothe hana uguo ina thina tukenja kuheana gatanguruki twajia guitirira mbeca citu kuria thiini acio nginya umuthe kuri andu mena ukombo ucio wa gutura mathukumagira andu magitonya ukombo-ini wa gutura nginya mapurenjaga maheane twokire tukimba tukiheni uguo niguo Kenya ihana Kenya ndihana uguo inuka niguo koraga Kenya ni paradise ukerio wow uko niko tuonagio andu mena thina theri okora Kenya hana Kenya yahanire ta Dubai guthakara no mbica iria turehagirwo mitandao-ini ona urigo irogotirwo ku ni andu marehagwo magastage makarutwo Nairobi marorete kundu maraturite Mathare kana ki makarogotwo wega makarehwo ku makoro maigeni kuo maikaraga waro nyumba ona ni ironeka ndiri aikarwo imerete nyeki everywhere nyeki na ndiri irarangarangwo ni ciana marima nyumba no uguciria mundu irima-ini ria kungithinguka yani na kure ni makwira kuo tukonio ti maikaraga ku ni matire makua na tondu nginya njirani ro iko no wa gustage onye njikaraga ha rugongo ri akarehwo akaigwo ku akarutaga wira wa maheni ri tuketikia ng'ano ici ciothe akoragwo ni gubangana twatura tuhothaga tutekwarite equation riria ndiranjirie kuga andu mewira andu matiga kuruta mbia andu mahinguka maitho riu ndi thu ya andu othe koguo mwaigua mundu akiaria mumenyage ino ni umwe uyu ni umwe muhutie ni message ya andu mewira waigua ngiuraruma no kamenya uyu ni muhutie ni message ino ya andu mewira ni kuhutia mahutitio ni message ya andu mewira mutikarigwo marathumbuka niki mutikarigwo mararumana niki ungigwa mundu rathitangata tuirie ni ta pastor nyarahutio ni kaundu kau kana ukore kire handu rugano rugiuka kihutio riu ni muhuti itina ndukihutirie mwana wa ngari itina kacia onge marigite turagucia taiga mitingo ya nganako ni group iyo andu mewira ndigatiga kuga andu mewira no message ni ya andu mewira movement na nginya tukare tukiririkanagia andu mundu rahothithia kundu ugathi ukamwira andu mewira korwo we ni kuiya maraiya andu umbwa nyinyi mutiuca kuri ingi ciakwa mwarire ngirutaga no rimu nginya umuthi ndatuire ndutite kacia ndume atigane nani atigana inani rute wira wakwa wa kwira andu mewira ndacoka ndaigua ngina aini methi. Keep on subscribing here at Kikuyu Hot News TV, and for more updates, stay tuned.